Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ũndũ wĩgiĩ mĩrimũ ya kanua na kanua o ta ũrĩa ndagĩtarĩ aratwerethera atĩ kanua kanjagĩrĩria haha magego-inĩ, atĩ gaka kanua nĩko gakoragwo ge gĩcicio kĩa mwĩrĩ waku. Kwĩ mĩrimũ wĩ nayo thĩinĩ wa mwĩrĩ waku yumanĩte na haha kanua-inĩ. Tini ndauga nĩ ndagĩtarĩ me haha. Ndagĩtarĩ Mũriũki, karibu sana. Asante. Nĩ ndarora niĩ tene ndarigagwo atĩrĩrĩ, kana mũndũ ũngĩkona kanua ka mũndũ kahana ũũ rĩ, nĩ ũthaka arenda. Mekĩrĩtwo bling. Ng'ombe rĩu ici rĩu no tũrĩaria. Na cibatiĩ gwĩkĩrĩrwo ĩnji ĩrĩkũ kana mũndũ mũgima nĩ ekĩrwo na maikona hena kĩũria kĩroria atĩrĩrĩ, nĩkĩ tũmaga andũ magego mang'ethe makahana magaikara ũguo ta mbatathi, nĩ mbatathi makahana ta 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 megũikara ta megũikara ũguo na hihi ũkona igego rĩtindĩkirwo harĩa mũico-inĩ rĩ, rĩatigwo ta kanyamũ gaka ga kwandĩka, igego rĩgucirio rĩatigwo nĩ rĩarie no kĩni no kĩrambata no kĩrambata no kĩrambata. Hihi no mĩrimũ ĩrĩa andũ maikoragwo makĩrĩ nayo. Ndagĩtarĩ, reke tũnyite igego rĩrĩ rĩaku. Hena andũ moragia atĩ kana igego harĩa rũgongo nĩ rĩrĩ handũ rĩhuhagĩria ĩ. Atĩ nĩ rĩ handũ atĩ nĩ karima ga kũhuhia, ndiũĩ kana nĩguo, no igego rĩrĩenjeka atĩa? Twĩragwo atĩ igego tũgĩkũra twĩragwo, "Ah, magego make mena kĩgunyo nĩkĩo marenjeka." Atĩ magunyo na mahira, ũtuonie kũrĩa mahira ma makoragwo. Good. Gwĩciria kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno, na o ũguo tugire nĩ kwenjeka magego nĩ kũ-affectaga andũ aingĩ mũno, koguo nĩ kĩũria relevant. Haha ndĩna mbica ya kana ndĩna model ya mũhuano wa igego rĩtinĩtio na gatagatĩ. Ĩ nĩgetha tondũ ithuĩ tuonagwo igego rĩ, twagĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩkĩ gĩkoragwo gĩ kũu thĩinĩ na ũrĩa igego rĩenjekaga. Tuga igego rĩenjekaga nĩ ũndũ wa gĩko gũkorwo gĩ kanua, gĩko kĩu gĩka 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 gĩkathĩo nĩ bacteria iria ciĩ kanua kau, gĩgabomu acid. Ĩ acid ta ĩrĩa ya betiri. Rĩu acid ĩyo rĩ Ĩyo ya ĩgeka betiri. Nĩ ta ya betiri. Oh, okay. No rĩu nĩ nĩ a different kũ-ferment form. Kana nĩ atĩa? Yeah, it's a form of fermentation, alafu rĩu ĩgaform an acid ĩrĩa rĩu yũkaga ĩgeka atĩa? Ĩkambia gũcina igego, ĩtagwo demineralization, tondũ igego nĩ rĩkoragwo rĩna calcium, calcium phosphate. Rĩu rĩ acid rĩ nĩ reaction ĩrĩa twekaga twĩ high school chemistry, ũgeka an acid plus a base, ũrĩa gũthiaga na mbere. Acids and bases. So acid ĩyo yoka yaikara igego-inĩ rĩ, ĩkademineralize kana ĩkaruta calcium igego-inĩ rĩu, rĩkambia gũbomu karima. Na igego rĩkoragwo rĩna layers ithatũ. Ya mbere nĩ ĩno tuonaga, ĩno ya white, ĩtagwo enamel. Okay, enamel nĩ ĩno ya white ĩrĩa tuonaga. Twacoka hau gatagatĩ rĩ, nĩ harĩ layer ĩngĩ ĩtagwo dentine. Okay, haha gatagatĩ ĩno ya white. Haya, kuma hau rĩ, nĩ tũrĩ layer ya mũico ĩrĩa ĩkoragwo ĩ gatagatĩ kabisa, ĩtagwo the pulp. Na pulp rĩ, kũu nĩkuo gũkoragwo kwĩna mĩkiha ya thakame, nĩkuo gũkoragwo kwĩna nerves. Basically ĩyo nĩyo the living part of the tooth. Enamel ĩno ya nja rĩ, ndĩkoragwo ĩna sensation, ĩkoragwo nĩ ta nguo, nĩ ta rũbaũ. So gũtirĩ ruo ĩiguaga. Rĩu rĩrĩa acid ĩyo ya depositwo rĩ, karima gabomaga o kani layer ĩno ya enamel ya nja. Karima kau rĩ, o ũrĩa ũrathiĩ ũkaheaga irio rĩ, ũkaga kũ brush, karima kau gathiaga ka progressĩte o kahora o kahora, gaikũrũkĩte na thĩ. Gaikũrũka rĩ, nĩko gaka tũronio haha ũguo, kambagĩrĩria haha igũrũ, gagabomu karima kanini, na tondũ layer ĩno ya nja ĩkoragwo ĩrĩ nyũmũ mũno na ndĩiguaga ruo rĩ, karima kau gabomu rĩ, ndũkũigua ruo. Ũrĩigua wĩna karima no igego rĩtiratura. Nĩ waigua mũndũ auga, "Ah, rĩu ndĩna marima no matitura, reke maikare, ndigũthiĩ thibitarĩ." Okay, rĩu rĩ, o ũrĩa karathiĩ gaikũrũkĩte rĩ, tũtiuge ĩno ya nja ndĩiguaga ruo, ĩkaingĩra ĩno ya gatagatĩ ĩtagwo dentine. Dentine. Dentine rĩ, ĩkoragwo ĩ sensitive, it's semi living. Nĩ ĩkoragwo ĩna tũtiubu tũkoragwo twĩho tũingĩragia heho. So nĩrĩo ũiguaga rĩu mũndũ arauga, "Ndĩna igego, ndanyua maĩ mahoro kana mahiũ," ũkona nĩ anyita rũthĩa. Karuo kanini no gatiaikara. Gathitima. Gathitima. Ukaigua ati na gathithi. Wakunda tumaĩ tũhehu. Wakunda tumaĩ tũhehu ukaigua thithi. Rĩu nĩ ũiguaga igego rĩrĩ tituraga no rĩna gathithi, ndingĩnyua, ndingĩrĩa ice cream, ndingĩnyua kĩndũ kĩhiũ mũno, o nginya ahorie, ndirarĩa na mwena ũcio. Irio ciaingĩra hau nĩ ndĩraigua karuo no ti karuo kaingĩ. Haya, tũgathiĩ tũhete igego irio, no tũkaga kũ-brush, igego kĩu gĩgathiĩ kĩingĩrĩte na thĩinĩ. Acid nyingĩ ĩgathiĩ ĩbomĩtwo, karima gagathiĩ gekĩte atĩa, karikĩte. Gakarika. Rĩu karika rĩ, gagakinya haha gatagatĩ ka igego rĩrĩ. Harĩa rĩu nerve ĩrĩ. Rĩu harĩa nerve ĩrĩ. Hau rĩu nĩho mũndũ aiguaga tarĩ thitima ya biũ rĩu. Mũndũ ndarahota. Rĩu nerve. Haha rĩu ngoro ĩrĩ thama yũke haha. Rĩu hau nĩho ũiguaga ta ngoro ĩrahũrĩra hau. Ĩrahũrĩra igego thĩinĩ. Ũraigua ĩrahũrĩra igego thĩinĩ. Tondũ rĩu gĩko kĩu gĩothe rĩ, tondũ gĩko kĩu nĩ infection. Actually dental caries is a bacterial infection. Nĩ tondũ bacteria icio ticio ciragĩkorwo ci marima macio. Rĩu rĩrĩa haha gatagatĩ gĩko gĩakinya gũkũ thĩinĩ na bacteria icio rĩ, rĩu cika infect blood vessels and the nerves. Rĩu infection ĩgakinya engine ya igego. Rĩrĩa rĩu yakinya hau, my friend, ndũngĩhota gũkoma, ndũhotaga kũrĩa, na ũiguaga ona mũndũ akwarĩria tarĩ ihera arakũhe. Ona tũ painkiller tũtingĩrũgamia. Rĩu painkiller rĩ nĩ temporary, tondũ nona rĩu nĩ infection ĩ gũkũ thĩinĩ. Na painkiller ndĩkĩhonagia infection. Painkiller rĩ, wĩra wayo rĩ nĩ kũhorereria ruo. Nĩkĩo ũigua mũndũ Nĩ gũtĩria. Nĩ gũtĩria. Postponing pain. Ũkaigua mũndũ arauga ndanyua painkiller mathaa merĩ ndĩ sawa. No after that ndĩigua ningĩ kwambĩrĩria kũhũrwo ndarama igego-inĩ. So the moment yakinya haha rĩ, ũngĩrora nerve ici rĩ, cikoragwo ciumĩte the major nerve ĩrĩa yũkaga, ĩkoragwo ĩgereire gũkũ, ĩgoka ĩkahe o igego, ĩkabranchĩra o igego. Rĩu infection ĩno yothe rĩ, ĩthiaga rĩu ĩgabomu haha mũri-inĩ, hakambia kũgĩa na mahira. Rĩu haha. Rĩu haha round, Bacteria tondũ nĩ yakinya gũkũ. Nĩ yakinya gũkũ, rĩu wĩna thĩna mũnene mũno wa igego. Ũkaigua nĩ ũraturwo biũ. Arabu rĩu rĩ, gĩko gĩkĩ gĩkaingĩra nginya kũ? Nginya gũkũ. Rĩu atĩ hau gĩko gĩthiaga ta rũĩ. Rĩu Kwĩna thakame. Tondũ rĩu haha hena thakame. Koguo kĩrakuo nĩ thakame ĩgoka gĩka deposit haha mũri-inĩ. Nĩkĩo ũiguaga rĩu ũraigua ta haratuma, tondũ nĩ mahira meho. Okay? Rĩu mahira marĩa Mahira mekũ rĩu? Mahira rĩu me haha, haha around the bone. Ihĩndĩ rĩrĩa Njũĩ-inĩ. rĩkoragwo rĩsupportĩte igego rĩ, ũkona rĩu nĩ hambia kũgĩa na kĩ? Na mahira. Rĩu mahira macio rĩ, nĩmo rĩu metagwo dental abscess. Na tondũ ihĩndĩ nĩ rĩũmũ rĩ, nĩ mageragia gwetha njĩra ya kũra. Ya kũra. Kuma. Nĩkĩo igego nĩ rĩimbĩte. Nĩkĩo wona rĩu nĩ rĩambia kũimba, tondũ ihĩndĩ rĩtingĩkĩ expand rĩ, ũkona rĩmwe nginya mahira maraumĩra na kanua kana magaikũrũka na gũkũ kĩanda. Na nĩho- Ũkameria. Tiga kũmeria, kwĩ kĩndũ gĩtagwo potential spaces. Potential spaces nĩ mwĩrĩ nyama ũrĩa cikoragwo cibangĩtwo rĩ, citikoragwo cinyitithanĩtio. Kũu gatagatĩ ka o nyama o nyama na ĩrĩa ĩngĩ nĩ gakoragwo hena space. No ti space ũngĩona, no hangĩgĩa na infection no ĩgere ha. Hau. Rĩu nĩrĩo wona Ona rĩu, bacteria. Rĩu ĩgaikũrũka na gũkũ kĩanda. Rĩu ĩkauma, ĩtauma igego-inĩ. Rĩu ĩkambia rĩu gũtuĩka tarĩ systemic. Rĩu tũrĩa tũ capillaries, kana tũtũĩ tũrĩa twĩ Ici nĩ igego. hena artery. Ciĩtagwo atĩa? Nĩ kwĩna nginya artery? Hena artery ĩrĩa ĩrehagĩra igego irio. Hena vein ĩrĩa ĩrutaga gĩko ĩgatwara ngoro. O igego rĩrĩ O rĩmwe. igego rĩrĩ rĩmwe. Na rĩu hena nerve ĩrĩa ĩtũmaga mũndũ aigue kĩ? Ruo. Ruo. So rĩrĩa infection ĩno yoka na gũkũ kĩanda rĩ, especially ũngĩkorwo wĩna mũrimũ ũngĩ ũratũma immune system ĩkorwo ĩ thĩ, mĩrimũ ta TB, mĩrimũ ta HIV, ya mĩrimũ ta wa cukari, you know, Ĩka. na especially mũndũ wĩna mũrimũ wa cukari nĩ akoragwo e susceptible mũno. Nĩ ĩthiaga ĩgaikũrũka gũkũ, ũkona mũndũ nĩ ĩmbĩte gũkũ. Tarĩ na goita. Ĩĩ, na ĩtagwo Ludwig's angina, na nĩ mũrimũ mũũru mũno, ũragaga in 24 hours ũngĩaga gũthiĩ thibitarĩ, tondũ ũrĩa wĩkaga nĩ mahira mau mokaga makabomu gũkũ kĩanda biũ, magaikũrũka magathiĩ nginya gĩthũri. Mathiĩ gĩthũri rĩ, hau toho mũmero rĩ, na tondũ nĩ mahira maroka na nditi mũno, tondũ nĩ infection rĩ, ũga constrict mũmero na airway, ũkona mũndũ ũcio ndarahota kũhuhia. Ĩyo nĩyo ĩtagwo Ludwig's angina. Nĩ wonaga mũndũ aimbĩtie ona aikarĩte mũciĩ na ndaramenya ĩyo nĩ disaster waiting to happen. Koguo tuona kambĩrĩria karĩ karima kanini, gathiĩ gaikũrũkĩte gatũma igego rĩture, igego rĩagĩa mahira, na mahira macio mathiĩ mwĩrĩ. Nĩkĩo tugire kaũndũ kanini ũrona tarĩ kagego kau kanini no ga force, no gatũme mwĩrĩ waku ũgĩe na thĩna ũngĩ mũnene mũno, tondũ mahira macio nona maikũrũka, maikũrũka nginya gĩthũri, rĩu wambia kũ affect maũndũ mangĩ. Na twauga mahira macio no matũme nginya ũgĩe na ũremwo nĩ kũhuhia. Rĩu kũrĩ angĩ mokaga especially thibitarĩ-inĩ, ũgakora you know aimbĩte nginya gũkũ kĩanda biũ na ndarahota kũhuhia. Mũndũ wĩna mumps ta mũngai. Ĩĩ, na thĩna umire kĩ igego-inĩ. Rĩu mũndũ arathiĩ ona ndaramenya kũrĩa kwambia, tondũ gĩthũri kĩna thĩna, gũkũ nĩ kũimbire, na ndũramenya thĩna ũcio umĩte kĩ igego-inĩ. Na ũngĩikara, actually ndaririkana rĩrĩa ndarĩ internship Kenyatta in 2011, arwaru aingĩ mũno mokaga magakuĩra raini nĩ ũndũ wa magego. Nĩ ũndũ wa magego, tondũ ndaramenya thĩna umire kũ. Weraruo no nginya kũmwe nĩ gũtũrĩkaga ũkona mahira no kuma marauma. Tondũ nĩ maracaria gwa nĩ maracaria gwa kumĩra. Na rĩu njĩra ya kumĩra ĩĩ nĩ ta mahũa ũrĩa ihũa rĩu rĩgĩaga na ga point, ũkona nĩ marenda gwĩka atĩa kuma. So basically ũguo nĩguo igego rĩthiaga, na nĩkĩo ndindaga ngĩra andũ prevention is better than cure. Ũngĩigua rĩrĩa wĩna karima kanini, thiĩ kwĩ ndagĩtarĩ na ũthiĩ kwĩ qualified doctor athiĩ gwĩke filling. Agwĩke goro mũno ũyũ nayo. Aca, filling rĩ compared na root canal na gũthĩnjwo gũkũ imbĩte rĩ, which is more expensive. You know? So Tondũ filling egũka tu o haha. Ĩĩ, o haha karima gaka karĩ rĩ, arute hau ho henjeku ekĩre material. Hĩndĩ ĩyo No mũndũ rĩu rĩrĩa nĩambaga kũgandio. Ĩĩ, ũkũgandio. Ndũkũigua ruo. In fact nĩkĩo ndindaga ngiuga if you go to a qualified doctor, dentist, to ũkĩrĩ na quacks aingĩ mũno. Qualified dentist no. Nĩ wathiĩ na kũu gĩcagi ũgakora atĩ handĩkĩtwo atĩ gũkũrwo igego nĩ ciringi 100. Ĩĩ, rĩu ũkoraga rĩrĩ, actually ngwĩciria nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũmention haha ratio ya dentist, tondũ ũmũthĩ nĩ World Health Oral Health Day. Ratio ya dentist rĩ, kũringana na World Health Organization, yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo dentist ũmwe aracabu andũ 7,000, no Kenya dentist ũmwe acabaga andũ 45,000. Mũrĩ dentist igana Kenya? Kenya qualified dental surgeons tũrĩ less than 2000. Ndĩragwo kwĩna county Michael ĩtarĩ na a dentist. Na out of those 2000 rĩ, around 1200 makorwo me within Nairobi. major cities. So ũgakora rĩu na kũrĩa macinani gũtirĩ na andũ, so they are very susceptible to quacks. He mũndũ wathiaga tuge ta rĩu assistant ũrĩa ũndeithagĩrĩria kũhata kũu na kũnyitĩra indo, arora ũrĩa njĩkaga, rĩu agathiĩ Bundus na kũrĩa kwao akambia kũhingũra clinic. Kagũra buraithi. Ĩĩ, akeĩta kĩrĩa akeĩta ndagĩtarĩ. Arĩa makũnyitagĩra arwaru makaya. Ĩĩ, na nĩo makoragwo mahete dentist rĩtwa rĩu, tondũ harĩa tũkinyĩte gĩ technology ndwagĩrĩirwo nĩ kũigua rĩu ona hanini ũgĩthondekwo nĩ ndagĩtarĩ, ti ta ũrĩa rĩu tene ndirikanaga No tũrĩ ũgĩthecwo anini. nĩ ũkũigua. Ona ũgĩthecwo thikũ ici kwĩna technology, ndwagĩrĩirwo nĩ kũigua Nĩ ruo. Harĩ ndĩrarutirwo haha nĩ ndagĩtarĩ wĩtwo Kanyongo, na wathiĩ ona ũgĩgathecwo nĩ amba gũgũtatĩria kanyamũ karakũgandia. Spray kana. Agagũtatĩria kanyamũ garakũgandia atĩ ona agĩkĩra cindano ndũraigua ũndũ. Ĩĩ, ona nĩ rĩu acio ũgũkora rĩu no mathũkirie andũ aitũ, iguaga andũ makiuga ndawa ĩyo nĩ kũmunya. Tondũ rĩu rĩ Ta maya mamunyirwo kĩna ngobu. No, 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 no. By the way, mũndũ abatiĩ gũkonywo magego maigana? Andũ agĩrĩirwo nĩ gũkonywo igego rĩngĩ save, ta rĩu ona rĩngĩkorwo rĩna mahira na gũkũ tugaga atĩrĩrĩ, Rĩu no rĩthondekwo rĩu kweli rĩrĩ rĩratwara rĩu mahira ngoro. Rĩu mangĩkinya na kũu kĩanda rĩ, nĩ twacecaga, tondũ rĩu nona nginya igego rĩu nĩ rĩ mobile mũno, nĩ rĩrainaina. Tondũ rĩu nona rĩu gũkũ kũihũire Rarĩtindĩka mahira ũguo na rũrĩmĩ rĩgathiĩ. Rĩgathiĩ. Nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ, you know ũngĩthiĩ kwĩ a qualified doctor rĩ, nĩ agũkũhe options, tondũ no ngwĩre atĩrĩrĩ Nderitu, no ũthiĩ ta rĩu ũthiĩ thibitarĩ ũkĩhe nguno mahuti rĩ, wecehe kara wakinya Atĩ kũrĩa ũtige kara ge thara-inĩ. Agatigwo kenyitĩrĩire o hanini. Wathiĩ thibitarĩ rĩ, ndagĩtarĩ ũrĩa ũrakora kũu arakwĩra atĩrĩrĩ, kara gaka rĩ, tũkarenge biũ. Kwa hiyo tũgathire na tũkaigananie. Ĩyo nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ first option. Aca. First option yagĩrĩirwo nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ, ona angĩkorwo nĩ gatinie mũno rĩ, reke tũgerie tuone ũrĩa tũngĩka atĩa. Tũngĩkahonokia. Tũngĩkahonokia. So ona rĩrĩa wĩna you know ũraturwo nĩ igego, kwĩ procedure ĩtagwo root canal treatment. Ũngĩkwo, basically root canal treatment ĩinvolvaga kũruta infection ĩyo ĩ igego thĩinĩ. Rĩu haha. Rĩu haha gatagatĩ ũkaruta nerves ici, tondũ nĩ ciagĩtuĩka infected rĩ, ũgaciruta, ũkamĩka na access, ũkaruta nerves ici, ũgacoka ũgathinga wega nginya gũkũ mĩri-inĩ, ũgacoka rĩu ũgeka atĩa? Ũgekĩra filling. Koguo rĩu nĩ ũgũka kanabu gaka. Ĩĩ, kanabu gaka rĩ, ũguo ũrona rĩ, gakĩ karaihu. Ĩĩ. Ũkoraga. Nĩ kũrutwo gakũrutwo. Na ũgakine. To nginya gakue. So ũrĩa kagĩrĩirwo gwĩkwo, kwĩ macini tũhũthagĩra cia gwĩka atĩ cia kũruta nerves ĩyo, nĩgetha rĩu gũkũ thĩinĩ gũtirĩ na kĩndũ. So angĩkorwo rĩu nĩ ta kũrenga thitima, ta rĩu gũkũ kwĩna rumu nyingĩ na thitima yumĩte handũ haha ĩgoka rumu ĩno ĩgathiĩ kũrĩa, nĩ ũndũ ũmwe na nerve ĩno yũkĩte ĩgasupply igego rĩrĩ, ĩgasupply rĩrĩ rĩngĩ. Rĩu gũkũ tũgĩka root canal nĩ kũ disconnect igego rĩrĩ harĩ nerve ĩno. Ũgatinĩria mwaki. Ũgatinĩria mwaki haha na ũgacoka ũgathambia thĩinĩ kũrĩa kwĩna infection, ũgacoka ũgekĩra material ĩngĩ gũkũ thĩinĩ, okay, gũ seal off nĩgetha rĩu hakorwo hatirĩ na communication ya nerve ĩno na igego. So basically ũrĩa weka igego rĩu rĩ nĩ kũrĩruta sensation, rĩtingĩigua kĩndũ, koguo nginya ruo ndũngĩka atĩa. No nĩ warĩũraga. Nĩ warĩũraga, no rĩagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo to gwĩka ũrĩa mũndũ areciria, he gĩthomo, he science behind it. Koguo mũndũ angĩthiĩ eke root canal ĩyo ũru, arehe the main nerve gũkũ kana atware gĩko na gũkũ, kĩigua mũndũ akiuga ndekire root canal ĩ no rĩratura tondũ rĩtiekirwo wega. Kana ta rĩu igego ta rĩrĩ rĩkorwo rĩna nerves canal ici cikorwo cirĩ inya, kona hihi mũndũ arutirwo nerves kana igĩrĩ, nona icio ingĩ bado cikĩrĩ ona infection. Cigĩtigwo. Ĩĩ, cigĩtigwo, ũgakora no ũreka atĩa, no araturwo. Nĩkĩo tũra insist mũndũ athiĩ kwĩ a qualified dentist. Who is this qualified dentist? No. Qualified dentist nĩ mũndũ wĩkĩte degree in dental surgery, na degree ĩyo ĩkagwo na mĩaka 5 at the University of Nairobi kana Moi kana iria ingĩ cigĩũkĩte. Icio Degree ĩyo icio waiga ciũkĩte nĩ irĩkũ? Tondũ wahota kuga tũthiĩ igũrũ wa fifth floor. Ke tũikare na University of Nairobi. Na Moi, I think Kenyatta nowadays is offering, but tutithiaga gũthoma igego. Rĩu rĩrĩa woka kũrĩ niĩ rĩ, wĩna thĩna wa igego rĩ, ndionaga tarĩ igego rĩu rĩna thĩna, nyonaga nĩ mũrwaru woka wĩna thĩna wa igego. There is a difference, tondũ angĩkorwo niĩ ndĩrarora igego rĩu rĩ, ndirakuoya as a whole, tondũ tauga igego rĩrĩ rĩna connection na maũndũ maingĩ mũno. Koguo nĩkĩo wonaga twathiĩ thukuru twambaga tũgathoma medicine, okay, tũgathoma medicine na ndagĩtarĩ aya angĩ for 2 or 3 years. We share the same courses, ũgeka nginya magũrũ, ngoro, kũrĩa kũngĩ, moko, maitho. Internal medicine. Then ũgacoka rĩu ũga subspecialize na kĩ? Na magego, tondũ Mwaka wa gatatũ rĩu. Mwaka wa gatatũ nginya wa gatano ũga subspecialize. No rĩu kũrĩ angĩ rĩu quacks, na nĩo ũraigua rĩu ũthiaga ndawa ya igego nĩ kũruta 200, nĩ ta harvesting ya magego ta No makoragwo kũmunya. mendetio kũndũ. Ũgakora no kũruta na ndũraheo options, tondũ rĩrĩ magego tugire nĩ kĩndũ kĩa bata mũno harĩ kwaria, harĩ kũrĩa, Harĩ formation harĩ ya formation ya ya ũthiũ. Ta rĩu nĩ ũgũkora angĩkorwo ndũrahota kũrĩa wega njenga rĩ, nĩ ũkũhinyĩrĩrĩka mwĩrĩ. Na rĩu rĩ, angĩkorwo ndĩrenda ũrĩe na nĩ magego marĩaga rĩ, nĩkĩ ngwenda kũruta igego rĩaku rĩtagĩrĩirwo nĩ kũrutwo? Atĩ wĩra Rĩu nĩ gũgwĩkĩra wonje ndĩragwĩkĩra. So mũndũ angĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ tene rĩrĩa aigua na thĩna na athiĩ kũrĩ a qualified doctor, nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩcĩvu magego maku ona mena thĩna na wĩikare namo matarĩ na thĩna. No rĩu thĩna witũ ũkoragwo wĩ kĩndũ gĩtagwo oral health seeking behavior, ĩ behavior ya andũ aitũ gũthiĩ gũ seek treatment, ũgakora nĩ njũru mũno. It's very very poor. Andũ mathiaga rĩrĩa there is no otherwise. Mũndũ akauga ndinakoma hwaĩ, nĩrĩo aroka, agĩũka rĩ, iyo rĩihũrĩte mahira, gũtirĩ ũndũ ũngĩka. Ũgakora no kũruta ũgwĩka atĩa? Ũkũruta. Ũraruta. So ũrĩa tũra encourage andũ nĩ you have early seeking treatment early nĩgetha ũka prevent maũndũ mamwe na mamwe kũhappen. Kĩtuke rĩrĩ, he andũ mararĩa nyamũ iretwo kubera, kona mũndũ hakĩrĩte indo na gũkũ. Nĩ mbaki. Ĩ mbakĩ ĩho ĩroka ya hĩndĩ ĩretwo kuberi. Atĩ mũndũ atĩ ingaragia na hau ũguo ĩgaikara hau. Angĩ nĩ thigara, angĩ nĩ kahũa, yani rĩu mũnyui wa kanyamũ gaka. Ũgakora nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩkaga atĩ ũkaigua nginya ũngĩ ta rĩu wanyua gaka kahũa nĩ magego nĩ ma discolor? Nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ yũkanaga na maũndũ maya ma ũgucia wa thigara na kũrĩa indo ici ingĩ andũ makoragwo makĩrĩa? Na rĩngĩ andũ no marĩũria atĩrĩrĩ, mĩraa na nĩ tũramĩendia gũkũ rĩ, ĩrĩ kũrehera thĩna ũrĩkũ? Atĩ mũndũ arĩa mĩraa na iria, ũrona behavior ĩyo ĩku ena mbagiti ya iria haha na gĩkũnja kĩa mĩraa haha, aikia mĩraa agacoka agakunda iria ta mbũri. Nĩ milkshake ĩngĩ itarĩ. Ĩtagwo yoko yoko. Reke tuge indo icio andũ marahũthĩra rĩ nĩ drug and substance abuse, tondũ nĩ cikũrehagĩra mathĩna ma magego, tondũ nĩho tugire hau nĩho no inlet ya kila kĩndũ, tondũ ũrona indo icio maranyua marahũthĩra o kanua. So kwĩna mathĩna mangĩũka ma magego. Ta rĩu mathĩna macio tugire ma kĩni rĩ, mũndũ ũranyua thigara na mũndũ ũranyua kubeli icio na mĩraa, indo icio nĩ citũmaga kĩni gĩkorwo kĩna thĩna, tondũ ta rĩu icio indo cikoragwo ciĩna nicotine na tar nĩ ĩno ya kagarami, you know. So nĩkĩona ĩragwo tar, it's one of the component, na ĩkoragwo ĩna very many carcinogens, kũrĩ ina indo nyingĩ cikoragwo cirĩ Ingĩrehe nginya cancer. Ingĩrehe cancer. But twambĩrĩrie na maũndũ marĩa obvious. First thing nĩ ũgakora magego menyewe rĩ na kĩni rĩ nĩ gĩgũtuĩka affected. Rĩu ũngĩrora mũndũ wothe ũrĩaga mĩraa kana ũgucagia thigara, kĩa mbere ũkoraga kanua gake gakoragwo kairĩte, magego make makoragwo magacĩte mahana brown, tondũ rĩu ta ĩyo rĩ tauga nĩ ĩrĩa ya kagaba ĩthiaga rĩu ĩkenyitĩrĩra kĩ magego-inĩ, yenyitĩrĩra magego-inĩ na yehangĩra kũrĩa tũkugaga gũkũ kĩni-inĩ rĩ, ĩgatũma tata ĩbomu gĩko kĩu Ta kĩrĩa gĩgũthondeka rami. Gĩkenyitĩrĩra gũkũ magego-inĩ gũkũ kĩni-inĩ, kĩni gĩkambia kũimba, ũkaigua mũndũ ũcio nĩ areka atĩa, nĩ araura thakame makĩria, magego make nĩ matuĩka weak. Okay, haya, ũndũ ũngĩ naguo nĩ ũhoro wa kũnunga kanua. Andũ acio othe arĩa manyuaga thigara na kũhũthĩra indo icio na mĩraa, kũrĩ mũrukĩ ũkoragwo ũkiumana na kanua, tondũ indo icio citũmaga kanua kagĩe na mũhera ũtarĩ mwega. Okay, ũgakora mũndũ ageria gũkinya na bado no arerwo nĩ aranunga kanua. Nĩkĩo maikagia tũthwiti kanua at least, kana ũkanyua tũnjonjo at least nĩgetha ũigue atĩ nĩ ũranunga wega. Kĩndũ gĩa gatatũ na the most serious thing nĩ cancer, oral cancer. Andũ aingĩ matikoragwo moĩ nĩ kũrĩ cancer ya kanua, na actually nĩ ĩroraga andũ aingĩ mũno. Andũ othe arĩa manyuaga thigara rĩ na kũhũthĩra indo icio ya kubel na kĩrĩa kĩngĩ rĩ, indo icio rĩ nĩ tũkiugire kanua to magego, kwĩna soft tissue. Soft tissue nĩ makai, rũrĩmĩ, kwĩna you know gums na indo icio ciothe. Indo icio marahũthĩra ta thigara nĩ cikoragwo ciĩna indo ciĩtagwo carcinogens. Carcinogens nĩ indo cingĩ cause cancer. Okay, rĩu thigara nĩ cikoragwo ciĩna na carcinogens na nginya shisha, tondũ ciothe cirakĩgera kanua. Ũgakora nĩ magĩaga na cancer ĩtagwo oral squamous cell carcinoma. Oral squamous cell carcinoma. Na andũ othe ta rĩu niĩ mũndũ angĩũka anjĩre ndĩna karonda kanua gatarahona, acoke anjĩre nĩ anyuaga thigara, nĩ anyuaga njohi, most likely nĩ ngĩaga na idea that I should try and rule out that mũndũ ũyũ ndarĩ na oral cancer. Tondũ nĩ ũkoraga mũndũ nĩ aroka na tauga nyamũ icio nĩ cikocaga cikoragwo ciĩna carcinogens. Rĩrĩa rĩu ciathiĩ gwĩ soft tissues rĩ, gũkũ ngamu-inĩ gũkũ rĩ, you know, ciambagia kũbomu tũronda, na tũronda tũu rĩ nĩ twa ulcer tũrĩa twĩho tũtarahona, either rũrĩmĩ-inĩ kana ngamu-inĩ kana you know makai-inĩ. Ũkona mũndũ arauga atĩrĩrĩ, ndĩna karonda haha ĩ, ndĩgeria kũnyua maĩ ma cumbĩ ke karakĩhona, hĩndĩ ciothe ndĩigua no gũtura karatura, you know. So ũgĩthiĩ kũrora mũgĩka biopsy rĩ, ũrakora nĩ oral cancer. So especially andũ aya mekĩraga kubel, mekĩra haha ũrĩa ĩramaanisha nĩ kĩraikũ. Kubel nĩ ndũ kĩraikũ, ta kĩraikũ. It's a form of tobacco. Nĩ mbakĩ. Nĩ mbakĩ ta ĩrĩa yarĩ ya mũgoto. Exactly. No rĩu nĩ kũrĩ different forms. Nĩ ta ũrĩa rĩu kwĩragwo gwĩ soda, no nĩ kũrĩ Fanta, kũrĩ Coca-Cola. No mbakĩ. Mbakĩ nĩ mbakĩ. Kĩraikũ. Na tobacco tugaga nĩ kũrĩ smoked tobacco na nĩ kũrĩ smokeless tobacco. Smoked nĩ ici thigara na shisha. Ici ingĩ smokeless nĩ iria rĩu mũndũ ĩkĩraga haha. Rĩu rĩrĩa kana ĩrĩa inio. Kana inio. Rĩu rĩrĩa yatuĩka in contact na ngamu ĩyo rĩ, na ĩna carcinogens ikambia kũ dissolve kũu ngothi-inĩ kana kĩni-inĩ. Rĩu ciganjia gwĩka atĩa? Ũcio nĩguo wĩra wayo. Ĩ dissolve ũgĩe na mũng'aro, ũng'arũke. Rĩu yambia gwĩka ũguo na rĩrĩa ĩratuĩka in contact, ũkona nĩ hambia kũgĩa karonda. Na karonda kau gatirahona. Na ingiuga mũndũ wothe wĩna karonda kaikarĩte you know more than 2 weeks, ũraigua nĩ karĩhona gatirahona, Na nĩ karatura. It is very important. Waria tuirio twina gacumbĩ. Na no me kũrĩ rĩrĩ. Rĩu rĩmwe no Gaturaga atĩa ta twĩre? No rĩmwe no ũthiĩ kũbrush wĩke atĩa? Ũtihie. Ũtihie. Kau nĩ kagĩrĩirwo nĩ Kau nĩ understand na nĩ gekũhona. Nĩ gakũhona within a week. Kagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kahonete. No ĩkorwo nĩ wahũthĩra thigara, nĩ ũranyua njohi, nĩ ũrahũthĩra kuberi icio, arabu wĩna karonda, arabu no rĩu nĩ ke exposed. Rĩu ona ũkĩnyua thigara ndogo yothe ĩrathiĩ ha? Ĩrathiĩ hau. Carcinogens ciothe cigathiĩ cithiĩte ha? Cithiĩte hau. Wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ũcekwo, ndũkanathiĩ ta rĩu ona nĩ ũkoraga angĩ ũrauga rũrĩmĩ rwakwa rũtirathongathonga. Nageria kũruta rũrĩmĩ rũtirauma. Atĩ nĩ rwaganda. Nĩ rwaganda. Kana ndĩna karonda thĩ wa rũrĩmĩ. Atĩ no ningithirie kanua ũguo ta ngĩrĩ nĩguo kahingũke. So ũngĩkorwo wĩna karonda na nĩ ũhũthagĩra indo icio, na karonda kau waigua nĩ kahũrire mweri na gatirahona, nĩ ingĩkũ advice ũthiĩ thibitarĩ, especially thibitarĩ cia thirikari, tondũ kũu nĩ gũkorwo wĩna, you know, qualified personnel na magũkũhota gwĩka atĩa? Gũtangĩkĩra. So those are some of the effects ya indo icio andũ mahũthagĩra. He mũndũ ũroria haha atĩ akoragwo na gathundo rũrĩmĩ, rĩngĩ kena ruo mũno, rĩngĩ gatiga ruo no gatithiraga. No kũrĩ ti kuga tũthundo tuothe kana, you know, tũ ulcers tuothe nĩ cancer. Tũrauga nĩ important especially angĩkorwo nĩ ũhũthagĩra indo icio. No ũngĩkorwo wĩna kĩndũ gĩothe kĩragũthumbũra na nĩwona gĩtirahona rĩ, it's always good. Na nĩkĩo ndĩrauga ũhoro wa oral health seeking behavior. Nĩ wagĩrĩirwo ũgakoragwo nĩ waigua wĩna kaũndũ gataroka wega, ũgathiĩ ũkaheo expert opinion. Tondũ wahota gũikara mũciĩ ũkore kĩndũ kĩu nĩ kĩndũ kĩngĩagirĩrĩirio, no nawe ũkĩhũthĩrĩria. Kwĩragwo ũkamũhũthia nĩ kũgekaga atĩa? Kaharũkagia mwatũ. So andũ aitũ nĩ tũtige kũhũthagĩrĩria. Ona angĩkorwo nĩ irima rĩenjekete kagego. Ta rĩu, you know, every week kũrĩa ndutaga wĩra no nginya njemanie na mũndũ wĩna cancer, you know, Ya 2 or kanua. 3 oral cancer, angĩ mokaga stage 3, angĩ mokaga Ya stage magego 4. nĩ ĩrĩ nginya stages mũndũ witũ. Yeah, cancer nĩ cancer. Na tũngĩgĩa kĩndũ gĩtangĩgĩa cancer no ndwara na njuĩrĩ. Any other part of the body can get cancer. So the moment wona wĩna gathĩna you know, karagũthumbũra, tiga gweterera. Okay? And especially angĩkorwo nĩ ũra abuse drugs. You know? Tiga gweterera. Maiko ta katũria hena kaũndũ gaka nĩ ndanjũĩ maiko nĩ twamba tũingata hihi tũikĩrie rĩ, universal healthcare. Kandi ĩno ya NHIF nĩ gũteithie treatment ĩyo wagweta rĩu maiko kwĩna gũthinga na root canal. Nĩ wagweta maũndũ macio tondũ nĩ tũkũririkana twĩ na mũrwaru haha wa kidney twĩka wakonta kandi ya NHIF ĩramũkinyia nginya transplant. No thutha wa ndawa arabatara kĩndũ 40,000 o mweri o mweri, ĩrĩa nayo kandi ĩtara kandi rĩ ya NHIF no ĩtungate mũndũ ũtungata ũrĩa wagweta. Reke njuge watho NHIF ngwĩciria kana insurance, insurance ciothe rĩ, health schemes nĩ cikoragwo cihũthĩtie dental cover, tondũ ngwĩciria nĩ ignorance makoragwo menayo, tondũ matikoragwo moĩ ũhoro wa connection kana ũhoro wa mĩrimũ ya kanua. Tondũ nĩ ũgũkora rĩrĩ mũndũ ena insurance no dental nĩ 20,000. Wĩna insurance ya Na goro mũno. inpatient rĩ, Family ng'ima nĩ 100,000. Ona rĩmwe ũiguaga 20,000 nĩ shared. Ũgakora Tondũ mareciria no gũkonya magego. Mareciria no gũkonya magego. I don't know ma advice agwo no. What I'd advise these people is they actually mathiĩ kwĩ professionals ma understand ũhoro wa mĩrimũ ya kanua. Tondũ tuga magego to kũrutwo marutwo na actually matiagĩrĩirwo nĩ kũrutwo. Ngai agĩtũmba atũmbire Mũndũ magego agakua. macio o ũrĩa ũgakua na magego na magũrũ maku merĩ, magego wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩnamo mothe. So Reke tũkĩrĩrĩ gũthinga igego nĩ mbia cigana? No, it Either dependaga. private or public. Yeah, it dependaga na maũndũ maingĩ. It dependaga first of all kwĩ different types of feelings. Nĩ gũkũ depend kana nĩ feeling mũthemba ũrĩkũ na nĩ kũ ũrathingĩrwo. You know? So ta rĩu okorwo nĩ public hospitals, nĩ ũgũkora nĩ very cheap. Ũgũkora, you know, it's between probably 1,000 and 2,000. 1,000, 2,000. Yes, ũngĩthiĩ private nĩ ũgũkora depending on the location na the materials used. Tondũ kũrĩ different types of filling materials. So it's around 5,000, 6,000 there. No, nĩ gũkũ depend, it's depending. Koguo nĩ choice yaku. No nĩ kũrĩ kĩrĩa twĩtaga the board recommended prices. Nĩ kũrĩ medical practitioners and dentists board. So na ĩkoragwo ĩ online. So na mũrwaru wothe no athiĩ Athiĩ one ũrĩa athiĩ treatment. online one guideline ya kĩ ya marĩhi. Wathiĩ gũkũ rĩ Ũgathoma feeling yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩcostĩte between here and here, nĩgetha mũndũ no akũrĩhia either lower than that, no ndagĩrĩirwo nĩ gũkĩra upper limit ya mũndũ. Reke tũke canal ĩno rĩu ya itonga. Nĩ mbia cigana? Ti ya itonga. Root Root canal. canal is supposed to be done by anybody. Na tuga it's an alternative to extraction, especially rĩrĩa infection yakinya kĩ, yakinya gũkũ thĩinĩ. So root canal rĩ, ta rĩu ũngĩthiĩ a public hospital rĩ, it's usually done in 2 or 3 appointments, okay? Tondũ appointment ya mbere nĩ kweheria ruo, na kweheria ruo rĩ, ti gũkĩruta mahira macio me kũu thĩinĩ na kũruta Antibiotic nerves na na nerves icio. So after the first appointment, the pain goes away. Then ũgoka the second appointment, tũgathiĩ tũgathambio wega biũ, arabu rĩu tũgacoka tũgeka atĩa? Tũkathinga. Na ona itanathiĩ ũhoro wa mbeca rĩ, gwĩ kĩndũ kĩngĩ especially arwaru moragia. Niĩ ndekirwo root canal, na root canal ĩyo feeling nĩ yaumire, kana igego rĩu rĩacokire rĩgĩka atĩa? Rĩgĩkua rĩenyewe, rĩgĩtigara mĩri. Kana ngĩthingwo no ndaiguire kĩbiringi gĩtukanĩte na mũthere nĩkiumire. Nĩ kiumire na ndiraigua ruo. Njuge atĩrĩrĩ, by the time igego rĩrathiĩ gwĩkwo root canal, tugire irima rĩrĩ rĩnenehete, rĩthiĩte nginya na gũkũ thĩinĩ, okay? So by the time ũrathiĩ gwĩkwo root canal, igego rĩrĩ nĩ ta shell, tondũ gũkũ guothe nĩ kũrĩkĩte. Wanyita? Rĩu rĩ, wekwo root canal rĩ, ruo nĩ rwathira na igego rĩu rĩtingĩigua ruo. No gwĩ kĩndũ gĩtagwo the structure of the tooth. Ũngĩkĩrwo filling, filling yagĩrĩirwo nĩ kũnyitĩrĩrwo nĩ igego, no by the time ũrekwo root canal, ũkoraga filling ĩrĩa ĩrekĩrwo nĩ nene gũkĩra nginya igego rĩrĩa rĩeka atĩa? Rĩatigara. So it's simple physics. Ta rĩu njenga ndingĩkwĩra rĩu ngorwo ndĩna kiro 50, nawe ũkorwo wĩna kiro 100, you ngwĩre ũnjĩre ngũkue, ngũkua nginya harĩa mũrango, njoke njĩke atĩa? Ngwe. The same thing, angĩkorwo feeling ĩrakuo nĩ igego rĩ, na by the time ũrekwo root canal igego rĩtigarĩte kanyamũ kanini, gabirå. Feeling ĩyo ĩngĩkorwo nĩ nene gũkĩra igego, in the future nĩ ũgũkora feeling ĩyo nĩ ĩgeka atĩa? Nĩ ĩkauma. So ũrĩa tugaga nĩ rĩrĩ, wekwo root canal rĩ, wagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo crown, okay? Crown ĩyo rĩ, nĩ ka kinyone ka ndĩ nako haha. Nĩ kanyamũ kahana ũguo, gaka rĩ, ũrona ge kanini ũguo. Ũrĩa gekaga rĩ, gathiaga gakaharũkio igego igũrũ, that rĩu the feeling and the tooth cikanyitĩrwo nĩ kĩ? Nĩ crown ĩyo. Rĩu ona ũngĩrĩa, igego rĩu rĩtingĩka atĩa? Ndaigĩra mũthuri wĩ haha wa kamera nĩ arenda. So nĩ ũndũ ũmwe na nĩcio ici crowns icio. Yeah? It's like a cup. So once you do root canal, it is important you put a crown, tondũ igego rĩu tugire rĩrĩ, wa mbere rĩtirĩ na nerves. So angĩkorwo rĩtirĩ na nerves rĩ, nĩ kuga rĩtingĩigua ruo. Koguo no kĩrĩa gĩtheri gĩaku bwana ndĩritũ rĩ, no maya magego maya mangĩ mena nerves, ũngĩrũma kĩndũ kĩũmũ nĩ ũkũigua ruo ũtige, no rĩrĩ rĩtirĩ na nerves. Rĩ no Koguo ũkaria rĩu no no gũthĩa. ũkaria, no ũkaria na no igua nĩ rĩ weak, tondũ feeling nĩ nene gũkĩra the remaining two structure. So it is important ũngĩaga gwĩkĩra crown, in the long run ũkũigua igego rĩu rĩaku ũrarĩigua hamwe na irio. Crown ĩrĩnyitithanio igego rĩrĩa rĩna muoyo na rĩrĩa rĩngĩ? Aca. Ĩyo nĩ Ĩgwĩkĩrwo atĩa? Ĩyo nĩ replacement. Crown rĩ, nĩ gaka kamwe. O, nĩ Wĩkĩragwo kamwe tu. igego-inĩ rĩu. Igego-inĩ rĩu rĩmwe. Rĩu rĩmwe. Karĩkĩrwo harĩu harĩa. Karĩkĩrwo rĩrĩ, karĩkĩrwo o igego-inĩ rĩu rĩekwo root canal. Rĩu rĩekwo root canal rĩkorwo rĩhana ũguo. Gwĩ kĩndũ twĩkĩraga gũkũ thĩinĩ, ona hau ha red, if you look, kwĩna kĩndũ kĩa red kĩ gũkũ thĩinĩ. Nĩ harĩa tũrutire nerves, twaruta nerves, twacoka twekĩra kĩndũ gĩtagwo gutta percha kũu thĩinĩ, twarĩthinga ũndũ rĩtirĩ na communication na nerves. So rĩacoka rĩekwo root canal rĩ, nĩ rĩagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrwo crown, yeah? Crown nĩ kanyamũ ga gũka kaharũkio igego-inĩ rĩu, nĩgetha rĩu ona ũkĩrĩa rĩ, the tooth is protected. So no wĩke root canal. Nĩ ta helmet. Nĩ ta helmet, good. Reke tũikĩrie tũgĩũka tũkĩrĩkĩrĩria narua nĩ tũkũrora ciũria nĩ nyingĩ mũno, mũno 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 mũno. Andũ mena thĩna wa magego biũ, na nĩ tũgũcoka tũrore rĩrĩ magego ma ciana. Nĩkĩ kĩratũma ciana wone mwana mũnyinyi mũno magego nĩ manjirie gũthũka e mwana mũnyinyi? Tabarĩra ya Kĩmũrĩ mũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa mĩrimũ ya kanua na ĩrĩa ĩrehaga maũndũ mangĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, na ndagĩtarĩ no aragĩtarĩria maũndũ merĩ matatũ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka. No agĩithio mũno nĩ Nyawĩra auga we nĩwe Ũkoragwo wĩ dentist wake. Ah, ĩĩ, nĩ ndĩmũĩ. Ĩĩ, nĩakena mũno. Tũikĩrie, tũcoka kahinda gatarĩ kũnene.